President William Ruto akĩhũrĩra ngengere thũgũrĩ ya mbũndi ya tabarĩra cia ũkũria ya ciringi birioni 44.9 ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya Lindsay Finco ĩtũgĩrĩtio ta ũhotani wa mwanya tondũ haha nĩho mbeca cia kũrĩhia kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa gĩkahũthĩrwo mbĩtĩka-inĩ cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027 iria cigathakĩrwo Kenya, Uganda na Tanzania cikuma. It confirms our capacity to mobilize substantial domestic capital to finance strategic national priorities, reduce our reliance on external borrowing, and strengthen Kenya's economic resilience. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩkĩrĩra nganja thũgũrĩ ĩno aroiga atĩ nĩ matua mangĩ ma thirikari ya President William Ruto marĩa mena ũtingiaru mũramatĩra-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ndĩndĩ aroiga atĩ thũgũrĩ ĩno ĩgĩtarĩrio na njĩra hũthũ thirikari nĩ ta yoete ngombo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mathako kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ magoti ma mathako ma kũgeria mũnyaka marĩa mekũrĩhwo na ihinda rĩa mĩaka 15 ĩgũka. Ĩcoke tũkĩrĩkia kũrĩha after 15 years andũ a Kenya makarĩha birioni 100 igũrũ rĩa ici irakombwo cirĩ njoherera kana interest rate. Thirikari no ĩrĩga gũkomba ciringi birioni 175 na njĩra o ĩno ĩkĩhũthĩra igoti rĩa maguta na ĩkoretwo ĩkiugĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ ĩgĩkanaga. No thutha mũtheri, minista wa ũkui Davis Chirchir nĩ ekĩrĩte mũkonde thitango iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtemanĩrio nĩ Ndĩndĩ agĩtĩkĩra atĩ nĩ gũkombetwo gũkinyanĩria tabarĩra 580 iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Waki wa mũkawa wa Bomas ũrahũthĩra kĩgĩna kĩa ũgendi na njĩra o ta ĩno. The cynics may say I am lying, and the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Koguo maũndũ maya ngĩma raise hatirĩ malice kana hatirĩ thĩna niĩ ndĩnaguo na mũndũ. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkinya handũ gũikio irima na waikio irima ithuothe o harĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũigua ruo. Koguo harĩa tũngĩgirĩrĩria bũrũri wa Kenya gũikio irima rĩa kĩũtonga wa bũrũri nĩ wega tũikie mũgambo. Ndĩndĩ aroiga atĩ ngombo ici nĩ mũgarũ na watho tondũ citiroywo kũhĩtũkĩra mbunge ta ũrĩa watho ũkoragwo wathĩrĩirie na nginya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩrĩa kĩronganio nĩ ũraritũhĩra honge cia kũrora ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ no na makĩria cirahithanio nĩguo thirĩ wa bũrũri ndũkonekane ta ũrakũra. Honge cia ngombo cia kĩmabũrũri ta IMF na World Bank ciugĩte atĩ citigũkombera Kenya rĩngĩ yathiĩ na mbere na gũkomba bũrũri-inĩ na nĩkĩo thirikari ĩrakungĩra barabara-inĩ ĩno ya gũcuria magoti kuoya ngombo. Rĩu tondũ nĩ tũrona mathirĩ maya nĩ maraingĩha, thirikari ĩkanjia tũmabuku tũngĩ kando twa gũkomba mathirĩ ma thiri, na mathirĩ macio nĩmo makinyirie bũrũri ta Zambia harĩa wakinyire nginya gũkorwo nĩ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ nĩ tondũ moĩ mararĩha marĩa moĩkaine magakora harĩ mongĩ maraunjugũka na gũkũ rungu mahithĩtwo drawer-inĩ na mathirĩ macio nĩ magoka hĩndĩ ĩmwe bũrũri wa Kenya ũkinye handũ ha gũtindirũka na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri wa Kenya ũkinye hau. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka thutha wa President William Ruto ĩgakorwo na ihinda iritũ mũno tondũ wa mũkombere wa thirikari ĩno magoti magakoragwo marĩ maingĩ thikũ cigũka ĩndĩ mothe magathiaga kũrĩha ngombo iria ciroywo kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.